ati Mbeu Njithi nimahinyiriirio gutigirira ati nimahurana na ciiko cio thina iria ingicungiriria ngũĩ gũkorwo ikia kana gũkorwo ikĩyumĩria na makĩria hingo ya gĩthurano. Nĩrĩtana arĩkĩtio nĩ Kennedy Olowenye akĩkana akĩarĩria akĩana akĩaria handũ-inĩ ha kamishona wa kaũntĩ ya Naikuru na ũrĩa ũĩkaine ta Loiford Kĩbara. Hingo ya igongona rĩa kũhingũra kĩgomano kĩa andũ kũu ithatũ kĩrĩa kĩrehete hamwe Mbeu Njithi matanyihĩire 200 kumanagia kaũntĩ 14 ta kũrĩa mathiĩte na mbere na gũtaarwo bata wa gũkorwo makĩiga thayũ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhingũra kĩgomano kĩa thikũ ithatũ mwena wa Naikuru kĩa gũthomithia Mbeu Njithi bata wa thayũ, ũrũmwe na ũiguano, Kennedy Olowenye na ũrĩa ũrũgamĩrĩire komishona wa kaũntĩ ya Naikuru Loiford Kĩbara nĩ orĩtie Mbeu Njithi aya wona mamũkĩra gĩthomo kĩu mathomithia aruna ao bata wa thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ni Kennedy Olowenye nawakilisha komishona wa kaũntĩ ya Naikuru, na tunatumai ya kwamba wataweza kupata mafunzo mema kuhusu mambo ya maridhiano na upatanishi, ili waweze wanaporudi kule mashinani wataweza kuwafunza vijana wenzao. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũiga thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCIC nĩ atarĩirie bata mũnene na mworoto wa gĩthomo gĩkĩ. Kama wafunzaji tutakuangalia kama vijana wa Kenya wao wana wajibu gani katika kuhakikisha kwamba amani na usalama unadumishwa katika sehemu wanazotoka. Vilevile tunajua kwamba vijana wanapata changamoto ya masuala ya ajira. Na kepa mela kaleka kuma gikundi kia YMCA akihutiriria gitumi kinene kia gikundi kiu kunyita itemi hari kuhunjia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa majina naitwa Pamela Kaleka, nikiwa one of the stars of the YMCA. Tumekongamana hapa around 10 counties, and the 10 counties, as we go back as trainers, the young people will now take the lead with other young people in our counties to talk about peace. Mbeu Njithi arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu matiagĩte wa kuga kuona rĩrĩ nĩ ikinya inene rĩa kũrũmia thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Naam, kwa majina ni Charles Mwangi, mwenyekiti wa National Youth Council Kenya YMCA. Tuko hapa kuwa empowered na skills, ili tukitoka hapa tuende kuelimisha vijana wenzetu, tuweze kuwajulisha umuhimu wa kuweka amani katika nchi yetu ya Kenya, na pia si tu umuhimu, vile ambavyo tutakavyodumisha amani katika nchi yetu ya Kenya. I am Charity Wanjiro and I'm a member of the YMCA. It's important for us to learn about peacekeeping that we may enhance the peace in our community. Adoine Hamuthingi TV rekwanishege wa wajohi. Asante sana.